County Commissioner kwa ihinda iraya njamba cia wĩyathi wa maumau gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa matorwo hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri, no ndeto ĩno ĩkoya ihinda iraya atĩ indo ciao nĩ igwĩka atĩa. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na njamba ici itũũra-inĩ rĩa Kĩang'ombe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Maumau Veterans Gachakarani augĩte rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa njamba ici kwamũkĩra mbeca ciao. Wĩra wanyu nĩ mũrute ũgathira na mathabu ndiũĩ kana no uma na mũhuko wakwa gũkũ Kĩrĩnyaga gĩgĩothe tũmũhete trilioni bauni 4 o mũndũ wiki na tiga kana gake milioni 70. Gacha augĩte thirikari ya Kenya ĩthiĩte na mbere na kũranĩra na bũrũri wa Ngeretha nĩguo njamba ici rĩu mbeca iria makoretwo metereire. Mwĩtĩkĩre o mũndũ kwĩyandĩkithia na nĩgetha indo ciaku itikae gũkora, tondũ tũkũhete we cũcũ mũkũrũ, tũkaha mwarĩguo, tũkaha mũrũguo, tũkaha gacũcũ gaku, nĩ tondũ gũtirĩ ũmwe ũtatete kĩndũ nĩ ũndũ ng'ombe yarĩkia gũtahwo, ona mbũri ta ĩrĩa yatahwo, ona iria rĩrĩa ũrutaga ho nĩrĩambĩrĩria kwaga. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanirio kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Janet Njege, makĩgĩa na ihinda rĩa kũririkana mĩtangĩko ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ nyakerũ, amwe magĩtigwo na wathe na angĩ indo ciao igĩthiĩ. Hathara ĩyo watwarirwo hĩndĩ ĩyo maitũ ahũrĩirwo, ĩyo tuohetwo icagi o kũndũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gĩcagi ũrĩhwo, iboko wahũrirwo ciehute meciria-inĩ maku. Nĩkĩo kũigua rĩrĩa tũkwaria na inyuĩ kana mũkwaria na mũthũngũ ũyũ nĩ aramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũturire mũno no mũthĩ ũtũraga o ũgũturĩte, wakĩriganĩrwo atĩ nĩ warutirwo nguo ũkĩhũrwo wĩ njaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩang'ombe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.